Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu hamwe na mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Wanjiku wa Kibe. Atongoria ni maratabania kambeini icigo itiganite kaunti-ini ino makiuragia mũingĩ ũgetĩkĩra kũyumĩria na njĩra nene gũthura mũtongoria wa bũrũri. Tondu mweri 26 nĩ twahiki witũ na mũndũ etereirwo hiki ndaragia ũru. Ona twatuire matanĩra iratha ici ithuĩ tũmwetereire harĩa mweri 26. Makĩria mũguo atongoria nĩ marugire mogarũrũku ma watho wa gĩthurano nimo maracũngĩrĩirie Raila kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kuona atĩ ndareharĩrĩirie. Nani tũramenya nĩ njarwe nacio nĩ mũramenya ũguo ndarĩ ũguo tondũ hekwa mweraga acaina ĩtagwo 24A nĩararegire gũcaina na arendaga atũmakie eterere ũguo nĩ gũgũthiĩ atĩa tondũ mũthenya ũrĩa aracainire na arandĩka marũa mau nĩ mũthenya ũrĩa tũrahĩtũkagia mawatho marĩa tũracenjirie kũrĩa bunge. Oho atongoria nĩ morĩtie mũingĩ kũnina nganja cia gĩthurano na kwĩharĩria wega kwĩyumĩria kuona atĩ gĩthurano no gĩgathiĩ na mbere mweri 26 tũrĩa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩharĩrĩirie. Na mũtikae kũgĩa na wasiwasi, kwĩna president Uhuru Muigai wa Kenyatta na makĩria gĩthurano no gĩgekwo mweri 26 twĩra mũndũ aitũ. Atongoria mararegio rĩrĩa maratabanagia kambeini matũra-inĩ ma Gatũkũyũ, Mang'u, Kamwangi hamwe na Gakoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngugi wa Gatua.